maheana ciringi ngiri ingi na ingi o haha turi maheana ciringi ngiri mirongo itandatu nigetha twakire kariuki mutiehurire ruhiru wega na nigetha witikie andu a gwaku Murang'a gavana guku gwitu niega mutumia ungi haha mamuhothera mbeca nyingi muno nigetha athii arore kana gake githi tiguo mweka ni kabara ndaragerio kwina maundu maria mweka mega rĩu nake ũyũ ngavana-rĩ tũtongoretio nĩ Apollo twauga nĩ tũkũmwakĩra kanyũmba tondũ arekaga mamu wao akome athiĩ harĩa makũrugagĩra-rĩ nĩguo akomaga rĩu-rĩ tũkũmũrĩtie atĩrĩrĩ kariũki ũngĩnengerwo mũtu-rĩ ũmwe wa mwĩhoko-rĩ na kevia wa kariũki-rĩ ũngĩcagũra kĩ twamaka mũno tondũ kariũki acagũra kĩ kariũki acagũra mũtu twacoka twamenya kĩrĩa gĩtũmaga kariũki acagũre mũtu nĩ gĩkĩ tondũ araringwo mũtumia mũkũmũnengera atwarĩkũ tondũ ndarĩ na handũ ha gũtwara kĩ kabona nĩ twagũthaitha ona ithu tondũ ithuĩ twakinyia ngiri mĩrongo ĩtandatũ nawe ngabona tondũ nyũmba nĩ ĩkambĩrĩria rũciũ onawe ũtuongerere kĩndũ nĩ mũkwenda ngabona atuongerere kĩndũ atuongerere kana ndoya atuongerere na nĩ wega ngabona ũmenye waziri aku othe gũtirĩ mũndũ ũtanaruta othe nginya Manoa nginya Apollo nginya ũrĩa ũngĩ witũ wa kũrĩa wa ũrĩmi nginya mwecimu wa Grace onake nĩ aruta othe nĩ marutĩte ngabona twagũthaitha nĩgetha nyũmba ya kariũkina nĩ tũgagwĩta tũkĩhingũra ũgoka itũra rĩrĩ tũhingũre nyũmba nĩ mũkwenda ngabana agoka agoka asanti koguo rĩu ngabana nĩ aroka na nĩ agũtuongerera kĩndũ rĩu na gĩtĩo kĩnene ndikwenda kũgĩa ũndũ ũngĩ MCA ciamũtumire ona ciamũtumia nĩ akuongerera nĩ sawa matikĩmũhũrĩra rũhĩrũ wega na nĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ mwendete MCA wanyu mũno etagwo atĩa Warispa Warispa gũkũ rĩngĩ ngwĩre nĩ wĩhotanĩire andũ aya mauga ona tũtaneka ũndũ ona ũmwe ũgeithanie ũkaribicia andũ gũkũ magaithio ũguo magaithio nĩo marauga mũtigaithio Warispa no tondũ wa mahinda-rĩ ĩtĩkĩrai tu tondũ wa mahinda-rĩ mũcemanio ũyũ-rĩ tũmbe tũnengere ngavana atwarĩrie ĩtiguo-i tondũ mũki nĩ ũkaga na kĩ rĩu na gĩtiro gĩothe ngavana ngavana witũ twendete mũno mũhũrĩre iruhĩ rwega agĩũka gũtwarĩria abarikiwe thengio mũno hũrani karangũ makobi moko ino my brother pole ni ũhoro ũcio Warispa rũciũ ũkaiyĩra ngiri ciste na ndũmũcokeria ngatho acio andũ mwaruta mbeca kwĩramwe kwĩragwo kũrathimwo nĩ guoko kũrĩa gũkĩra kũrĩa wĩkaga atĩa bas inyuĩ mũrĩ andũ a ngai ngai amũrathime na nĩ njũĩ mũgũtuĩka andũ anene na mũkorwo na mĩciĩ mĩega na tũmũhoere mũthiĩ na mbere thengio mũno na nĩ ndona ũmũthĩ nĩ mũkenete mũno mũrĩ andũ ega na nĩ tũmwendete njuge njoe mweke ũyũ gũcokeria andũ a kĩmũrori Wempa ngatho nĩguo mũkĩte mũcemanio noguo nginya mwagĩthure nĩwega mũndũ agacokagia ngatho bibiri ugaga kwarĩ na andũ ikũmi marĩ na mũrimũ wetagwo wa mangũ andũ acio magĩthiĩ kwĩ Jesũ makĩra Jesũ tũhonie ĩtoro twamwĩtagia kura mũtũthure no gũtirĩ wacokire thome kuga thengio tiga mũndũ ũyũ etagwo Warispa na kang'ata wa mama kana rĩa wana na ngabana ũngĩ yaga gũkwĩra thengio ngaga kũmwĩra the ona hatauma ũndũ ũngĩ ngugĩte kaba gũka tũndĩmwĩre asanti kwĩragwo ritho wĩkĩrĩte no kamũira njarĩtie nĩ ngũmũhe ndagĩka cigana ũna mũndũ auge o kaũndũ o gothe wetha nĩ kĩũria wetha nĩ comment kana ona ngatho tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ ciakwa niĩ nĩ kũnyandĩka mwĩnyandĩkĩte wega na gũkerwo mwĩri bas ndingĩra ndikerĩte nyoko koguo rĩ neke ndagĩka mũja ndagĩka tu mũja neke tũhe andũ mweke marie kaũndũ rĩu na kaũndũ haha microphone iko wapi haya rĩu na kaũndũ
mutumio lewaredi urugame ugio kaudu eh ikarade mutuziada ga ndumo ke tondu nae gone tari gutunyana ugaikiro hariyo tuziada ga mudu oke bikagone tari gutunyana na kaige tondu ga mudu na guko muingeini ti mudu e haitebu nigeza loko adinge yera tone mudu wa kawaida haya ugari tona kwanyu niku na kaundu gaku kaindu mwega jitagwo Joyce Finn nyabrawa mwangi wa goko kimoro wempa itora ya giathai hali ya kafanga shopping center negalo mna mwe simi wa nire utaka wera na wenyi hia no horeli muhorele yuhi gago isho ige dena ugo shokeria niulia ora ataithereria ndo na kangata kia jume wethirete nitacerete itura ria githanje ngikora atumie ere arwaru makinjira mwana witu tigani kangata kia ndio ekuguru gwakwa kungihana atia no sio ngethingo ngai aturathime muhurira iruhi de muhuri wa biashara gavana witu nitrenda gugucokeria ngatho muno tondu nitatongoretie maandamano hindi ya wairia tuongereirwo lessons muno na nduna tuongerera wi mundu uracaira andu ngai akurathime muhurire iyuhi hari andu wa mwanya urekire tungienda gukwira ni wega muno hari andu aitu marathikitwo wira oro uguo matiramenyekaga me maaini kana meirutuini andu aitu ngiri imwe na magana meri na ndina wira tondu haria ndiritaga ndi muhuri wa biacara hari neri manjirire mam nitwaheirwo contract ya miaka ĩtano no tuoe mbeca bengi wi wa goro kuhe andu ngiri imwe na magana meri wira ngai agwike wega wira waku uture nijue watinda ukihingura nasari ni wikite wega muno ndi mugatoreki na mwaka uyu turawita wa ciana ni woete uhoro ucio na njira nene muno natharĩ ni thaka na ni urahe ciana citu ũcũrũ tũtiũkĩraga rũcinĩ kũibangĩra kĩndũ narĩ mũhũtu ũkĩhe gĩa kũrĩa ngai akũrathime mũno ngabana witũ kaũndũ kau kangĩ ka mwanya muno ni ũguo ũrekire ũndũ mwega muno gũtiga gũkombora thibitarĩ ya mbeca nyingĩ ũratwakĩra thibitarĩ ya goro na twĩna mwĩhoko nĩ tũgũthiĩ gũthondekerwo hau ngeciria mbeca ici ũrakomboraga nĩcio tũrĩthiaga kweo ciana burĩ na gwĩkwo maũndũ mau mangĩ gitagakĩrĩwaeũno ona ingĩtindaraga ngĩgana mawega maku ndingĩhota kũrĩkia no ndĩna request ya mbere rĩ nĩ ũhoro wa mabarabara ma kĩmoroni kĩmoroni nĩ nene mũno na nĩ cotton soil harĩa ithuĩ tumagĩrĩra nĩ horu mũno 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 tũtingĩhota kũgerera ũkĩgaĩra ahecimu arĩa angĩ rora wa rispa na ritho rĩa tha nĩ ũndũ wa wondi gũkorwo ĩrĩ nene tikipendereo na nĩ ũndũ wa cotton soil tũbarabara twitũ na gĩtĩo kĩnene mũno ĩtĩkĩra gũtũrorera request ĩyo ĩngĩ nĩ ya maĩ itũra ritũ andũ a mangoto na karũng'ang'i na twĩ hakuhĩ mũno na keno tũtirĩ maĩ matheru tũgũkũria na gĩtĩo mũno nĩtũgũkũria na gĩtĩo mũno maĩ mau ma mwasco ũngĩkĩrio hau hakabanga no tũkene mũno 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 mwecimua hau ndindaga nĩ ndaiguĩte andũ a gatanga makiuga nĩ marĩ inua mkurima ngĩthiĩ gĩkundi gĩa gĩathai na mangoto makĩnjĩra ĩwa mambo tũiguaga andũ mena gakandi na gũkũ gwitũ gũtirĩ tabathari tũrore na ritho rĩa tha na nĩ tũgũkena ka mũico atumia gĩathai na mangoto nĩ mekũnjĩrĩte ndona kamweke ngwĩre atĩrĩrĩ haitũ harĩ na factory nyingĩ mũno cia makorobia cia ngũkũ na harĩ ngĩrakwo hau tũraigua nĩ ya ngasi barabara ĩyo itũ ĩgathũka mũno nĩ marori marĩa maragerera hau maitho matikwenda gũka kwarĩria haha nĩ waceririo nĩ warispa na ndwakorirwo wakinya na hau manjũria na gĩtĩo kĩnene mũno kũhĩtũkĩra warispa
usere magoto na giathai tukuhe mathina matu tangihota gukuhera andu ine maria tuonete na factory cio gaya kwa gira yoko haya haya no kuga shojo shojo ni aje e shojo haya ana na ajura ka nie daro kama he kuga dangira ndire mae Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je suis là. Manio tureketie gutukurtu turatu kuma gathutha haria wathitu oka tukeka demonstration tuke yunanga mundu akainoka turetwo ni mwiri no mwako si urathirire no yu turaturaga office ni yaku tuwethaga njira uria tungigukinyira to ni tuthiaga kundu na kundu go participate na ni kuingi muno tuthiete tugoka tugoka na medals tugoka na trophies tuka hotane na county ya Murang'a. Murang'a County Taekwondo Association. Last year na this year. Ma, nituragire ngari ngitutwara Mombatha tukawakilishe. Nituerutanirie muno. Tugathie nginya selection. Na tukeharĩria tuke mugathie Friday. Na wikinya wakana tukandikirwo messages. Mutikahota guthie ngari ni yaga. Na nituirutanirie muno na riria twarigite Mombatha nituwarehire trophy tukihoya uturore tu ugatu providera transport ona ungihota gutu providera kutu icio charges iria turihagio kuu ithura twathii tondu ma urathii ukerogamirira ukariha nguo ni ngari na kurihira kuu na kwariha kuhurwo tondu Taekwondo ni mbara muthiaga kuhurana mucindano uyu ni wa ni mbara tunyitirire tu tondu nginya kuinuka mundu ndahotaga ringi ni uhurirwo sawa aya thank you we kengonie mwiretu aya manoa uyu